ambagiriria mũrũ wa ithe witũ wĩtagwo Francis Mwangi. Francis Mwangi kuma kũ? Kuma Mwĩhoko nĩ tũgeraga Gĩthũrai na nĩ harĩ njĩra ĩngĩ harĩ ĩngĩ ũkũngĩra na kũrĩa mwena wa cukari ndamĩona na ndĩronire bara ĩyo rĩu ĩthiĩte ĩtumũranĩtio bũrũri no ũrathiĩ ũkĩagagĩra na rĩu nĩ mwekire wega nĩ gũgwĩta Mwĩhoko tondũ kũndũ kũu andũ mathire matarĩ mwĩhoko rĩu andũ mena mwĩhoko magũrĩte ploti ciringi 10,000 na 15,000 rĩu maciendagia mamirioni nĩ harĩ handũ hetagwo Rĩũrĩro no rĩu nĩ maracenjirie maragwĩta Juda na rĩu kũndũ kũu no gũthiĩ gũgĩcenjagia rĩu rĩ Mwĩhoko rĩ mwatũkĩrie nakĩ kũu no kũgeria na thayũ nĩ ndaigua we Mũgĩkũyũ wa biũ Mũgĩkũyũ wa biũ igaga no kũgeria ona hĩndĩ ĩrĩa sawa oigaga no kũgeria rĩu nĩ kuonania atĩ nowe nyihĩtie etereire Ngai athiĩ na mbere na gwĩka atĩa na Mũgĩkũyũ ti wa kwĩyonania mũno rĩu ũkona ũrehũra gĩthũri rĩ hena kaũndũ rĩu rĩ maitũ wĩ mwega nawe Ndĩ mwega rĩu we nawe wĩtagwo Russo wa Njikũ Mwangi nĩ ũkĩrĩ haha ndakĩona ũhoro ũcio nĩ mũkiugire mũkĩũmanĩrĩrie rĩu rĩ atumia nĩo makoragwo na ũhoro mũno athuri nĩ makoragwo naguo no athuri matũtiaragia mũno we ũkĩaria ciugo 6,000 rĩ mũthuri akoragwo arĩtie ciugo 800 peke yake na hĩndĩ ĩyo nĩ gũbocwo no mũthuri kaingĩ nĩkĩo wonaga mũthuri aingĩra mũria wĩre ũkũhanaga atĩa nĩ kwega agakinyia hau no we ũrĩa ũgũkũhanaga atĩa ũheanaga nginya wocimeni ũrĩa ũkũhingũrĩire tondũ ũguo nĩguo mũkĩũmbĩtwo na mũmbirwo mwĩ mahũa maitũ rĩu mwarĩ wa ithe witũ rĩ nĩ gĩkĩũru niĩ ndoka gwetha mwana wakwa wĩtagwo Maxwell Thuku Maxwell Thuku mwana wa witũ hau nĩ ndĩramũ understand atumia mũthee ndũkamake moigaga kĩndũ mũthuri wakwa mwana wakwa nyũmba yakwa rĩu ũguo nĩguo gũthiaga na rĩu rĩ Maxwell Thuku what happened na Thuku tũria Thuku wa gũciarwo rĩ 1997 Thuku agĩgĩkũra orire rĩ orire 2018 na 2018 ĩyo athiĩte cukuru kũrĩa Ngong'u kũrĩa thukuru-inĩ wa kũruta ũhoro wa matingatinga no Kibits kũu nĩkuo athire na akiuga nĩ athiagĩte college ingĩ short courses tondũ akoretwo ekĩte wega kĩgeranio gĩake kĩa form 4 agĩgĩtwĩra tũmũtware driving after driving no nĩ after gũthoma course icio agĩthomera Zarego hapa Westland nĩwe wa mbere nĩwe wa mbere agĩcoka oro ũguo agĩthiĩ JKUAT athomaga computers akiuga computer nĩekwenda gũthomera kĩndũ kĩngĩ tondũ wa matinga akiuga wĩra ũcio nĩawendete tondũ nowe wakĩyugagĩra na agĩgĩthiĩ tondũ ona bomu nowe wakĩigĩragĩra na tũkona ũhoro ũcio nĩakĩwendete tũkĩona mwana agĩkorwo nĩarenda ũndũ rĩ na wĩna ũhoti rĩ ona kaba ũkĩmũtwara na tũgĩthiĩ tũkĩrĩha school fees ĩyo na tũgĩkĩmũnengera karatathi karĩa gũgĩthiĩ kũrũgama nako karĩa honeke nĩakĩrĩhĩte kũrĩ mweri 16 April that is 2018 makiuma nyũmba na ithe agĩgĩthiĩ harĩa atindaga na akĩmumagaria railways na tondũ ndarĩ mũgeni na kũu tũtũrĩte na kũu handũ hetagwo Mburubur around 10 years koguo hatiarĩ na ũritũ wa maũndũ tondũ na brother cio nĩ kũu magĩtũrĩte koguo ona tũmũrĩte athiĩ rĩ nĩ twamenyaga moko-inĩ mega ona arĩa gũthiĩ gũkora kũu rĩu koguo 2018 yo 16 kwarĩ Monday tũgĩkĩhoya hau ngĩmũigĩrĩra moko ngĩmwĩra wagĩthiĩ rĩ wakinya rĩ
ũnjĩre nĩwakinya nĩgetha ngĩmenye nĩwagĩka atĩa nĩwagĩkinya nĩagĩthire na agĩkinya kĩndũ thaa ĩmwe akinya kũu akĩnjĩra mamu nĩndakinya hĩndĩ ĩyo baba nĩathire wĩra-inĩ harĩa agĩtindaga agĩkĩnjĩra niĩ mamu nĩndakinya thaa ĩmwe no gĩti ti hingũre ngĩmwĩra gĩtirĩ kwĩrĩ hingũre thaa ici kũhingũragwo kĩndũ kĩ thaa igĩrĩ koguo no weterere rĩu kumanagia na hau ndakĩmwa eterere ndacokire ngĩhũra thaa igĩrĩ ũguo ndiamũnyitire ngĩhũra thaa inya ũguo kumanagia na hau tũtiacokire kũigua ũhoro wake ona ndagĩka ona ĩmwe ndahũrire thimũ nĩ mũteja na rĩrĩa twagĩikarangire ithe akĩrĩ harĩa akĩrutaga wĩra ndangĩakĩhotire atĩ gũkorwo nĩoneka atĩa nĩagũthiĩ kũmwetha no rĩu agĩtũma brother yake yakoragwo kũu Kongu akĩmwĩra athiĩ kũrĩa tondũ ndĩahũrĩra mwanake na ndaroya no mahinda macio tũtieciragia atĩ no tũhũre thimũ thukuru arĩ o mũndũ mũnene twakĩranĩte nake angĩkorwo harĩ na ũndũ no ũhũre na niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩkorwo nĩndaigua mwĩrĩ ũru na ngĩkĩrwara ũndũ itahota nginya gũgĩthiĩ rĩu koguo nĩkĩo twagĩtũmire brother ĩyo na agĩthiĩ akĩrora agĩthiĩ kũrĩa obici akĩrwo mwana ũcio athomete thikũ igĩrĩ no ndacokia kĩrathi rĩngĩ magĩthiĩ hostel kũrĩa twamĩkombore hostel gũtirĩ mũndũ wamũmenyire rĩu kumanagia na hau tũtianacoka nginya kũigua ũhoro wake nginya ũmũthĩ ũyũ no rĩu 2019 rĩ harĩa andũ tũthomaga nao kanitha o kũu Mwĩhoko magaire hau hakwa ngĩmera atĩrĩrĩ mũtumia ũngĩ mũrata wakwa ngĩma ũkai hĩndĩ mathiaga kwa vijana ũkai tũhoe hena ũndũ ũrandindĩka no hĩndĩ ĩyo nĩtũikarangĩte nĩnjikarangĩte itekwĩra mũndũ rĩu no mahoya rĩngĩ nĩ ũkũremwo nĩ kuga ũndũ wa mbere we ũtuĩrie ũgĩcoka kwĩra andũ ũrĩa kũhana rĩu koguo hĩndĩ ĩyo he mũtumia rĩu mũtumia ũcio agĩgĩũka gwakwa mena mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩna ũndũ ndĩrenda tũhoe na inyuĩ Maxwell nĩ mũmwe nĩ mwana yuthi kuma tene koguo ti mũndũ tamũĩ Maxwell ndarĩ kuoya twamũtwarire thukuru na tũcokete kũigua nginya thimũ yake no rĩu rĩ akĩnjia ũũ ũranjia ũhoro wao Maxwell ndakĩmuonete nduthi-inĩ nau Tĩri University rĩu na hau marĩkĩrĩria niĩ ndĩramuonete rĩu kumagia na hau rĩngĩ ũkeragwo nĩ andũ nĩndamuona Gĩthũrai nĩndamuona Odioni nĩndamuona harĩa 44 no niĩ ona nderwo rĩ niĩ ndĩndamuona maitho tũtitwamona maitho maitũ rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Maxwell Thuku nĩ arĩ na thimũ nĩarĩ na thimũ tondũ 2018 kũrakĩrĩ na thimũ njũrie rĩ na tondũ nĩ mwakĩmũrĩhĩra college ĩrĩa arakĩenda rĩ nĩ harĩ na ngucanio nĩ ũgũcokia kĩũria kĩu wĩharĩrie na mũthenya no ũgũcokia kĩũria kĩu nyambe njarie oro hanini nyambe nyingĩre wonjoria-inĩ rĩrĩa ũrathikĩrĩria na harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũririkane gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na ũhoro wĩgiĩ Super 5 ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ ndeto nĩ njega tondũ nĩkĩ Super 5 rĩrĩa wathiĩ wa machi namba ciothe ithano nĩ ũkoragwo ũgĩka atĩa ũkĩhũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 10,000 ũngĩ machi inya ũkahũrĩrwo na magana merĩ cigũkaithĩtie oro ũguo na rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩke nĩ kũingĩra thĩinĩ wa Super 5 na kaũndũ kahũthũ mũno Super 5 ũkũingĩra na njĩra hũthũ mũno ũraingĩra thĩinĩ wa paybill number 29955 ugacoka rĩu harĩa ũgekĩra namba ciaku ithano cia mũnyaka rĩu ugacoka harĩa hangĩ ũgekĩra kĩrĩa ũkwenda kũigĩrĩra alright bas na tũthiĩte oro wega message cianyu ndĩrona ĩgĩũka oro wega na he mũndũ wanjĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrera gwĩ kũndũ gũtarĩ na thitima ndũnanjĩra nĩ Mũrera ha alright koguo thitima ũnjĩre nĩ ha na ũngĩhoteka no ũtũmĩre account number nĩguo na nĩ forward nĩguo mamenye wega nĩ ha ũhoro ũyũ ũrĩ oho ngũririkania atĩ ing'oto cikĩrĩ ho 300,000 Kenya shillings na thaa ici ndĩragũtarĩria thaa ici atĩ he andũ marakĩamũkĩra ing'oto ciao na ngwenda ũkorwo wĩ among those people haya
ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3030 ĩite account name Kameme amount wĩkĩre ciringi 100 message ile ũgũcokerio nĩ gũkorwo yandĩkĩtwo vuvuzela ndĩrenda wĩbange nĩ tondũ tene marigiti mboga itanahoha our paybill number is 3030 account name Kameme rĩu nyina wa Maxwell Thuku mũthee rĩu ndeto yothe yaheanwo nĩ mama nĩ ũhoro wa magĩthe tiguo rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ kaĩ he mũndũ wamũrakarĩtie na ũrĩa mũndũ rĩngĩ no nyambe ndĩmũmĩrie ndĩmwĩre he kĩũndũ ta kĩu ndorete ngona harĩ imwana aciari arĩa mena imwana cia rika rĩu nĩ makoretwo na mbara nene mũno he kĩũndũ gwĩciria marehete kũrĩ ciana icio na ũkaigua rĩngĩ angĩ nĩ manyitirwo methĩ-inĩ mecero thĩinĩ rĩu ningĩ nĩ mũhũrĩirwo thimũ anga mekire atĩa rĩu ĩgakorwo nĩ ta kĩgio ũkahanda ha gũkenerera mwana Ngai akũhete ũkambĩrĩra rĩu ningĩ nĩ ta gũcaya no Ngai nĩ acokaga agakĩmacenjia na ngwenda kũmũmĩrĩria atĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku all right rĩu rĩ ndĩrenda gũkũhe kanya mũndũ gwĩtwo nyina wa Maxwell warĩrie Maxwell nĩ akĩonagwo nĩ andũ aingĩ na rĩu rĩ amenye east or west mũciĩ no kuo na gũtirĩ aciari akona ona mũndũ agũraga aciari thoko na mũndũ ũrĩa ũngĩmwĩciria meciria mega wa kerĩ kuma he Ngai no mũciari githĩ tiguo tondũ tarĩ mũkire gũkũ nĩ tondũ wa gwĩka atĩa kũmwĩciria na kũmwenda na mwendaga tu ngoro-inĩ yanyu nĩ harĩ mbica ĩrĩa mũkorwo mũcorete ũrĩa Maxwell agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahana meciria mega githĩ tiguo nyina wa Maxwell Maxwell harĩ ũrĩ wambe ũthikĩrĩrie Maxwell Thuku no nyende ũthikĩrĩrie wa kuma kũrĩa mwĩhoko aciari aku me gũkũ na matitũire na thayũ kuma hĩndĩ ĩrĩa worire kana mũtũire na thayũ irio itikinyaga nda kana ikinyaga matũraga maroraga makona tarĩ we ona ngari-inĩ akaigua ta kuma mwana cemani na kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nĩ ngoretwo na kĩhindi nene mũno ĩkũrota mũno wokĩra rũciinĩ ũkona nĩ kĩrota Mwangi Thuku ndarĩ haha rĩu Maxwell harĩ ũrĩ niĩ no nyende ndeto ĩno we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico tũmĩkinyie mũico coka na mũciĩ tũthiĩ na mbere nyina wa Maxwell ararĩria Maxwell no ndĩmwonie na gĩthweri tondũ nĩkĩiguaga ngwĩcia gĩkũyũ nĩ yatariwa gũkũ akĩrĩa Nairobi no nĩ aiguaga gĩkũyũ we mwarĩrie na lugha ĩrĩa we aiguaga mwarĩrie no nĩ gũtukania Maxwell mwana wakwa wa mbere rĩu kĩrĩa gwĩkarĩ mwarĩrie na gĩkũyũ nĩ aiguaga amen Maxwell mwana wakwa wa mbere nĩ tũkwendete mũno tondũ ona warĩkia hĩndĩ warĩkirie cukuru gũtirĩ hĩndĩ waikarire mũciĩ nĩ twahihinyanirie mũno tuone atĩ we nĩ wakorwo wĩ handũ ũrathiĩ gũthoma nĩgetha mũtũrĩre waku ũgacĩre Maxwell ndakũhoya ũcoke mũciĩ Maxwell ũcoke mũciĩ nĩ tũkwendete andũ othe nginya kanitha-inĩ kũrĩa ũciarĩirwo maitũ acũcũ othe nĩ njũĩ nĩ maranjigua kũrĩa marĩ atĩ nĩ tũgeretie gũgwetha kũrĩa guothe tũngĩhota gũgwetha angĩkorwo nĩ gĩthomo wonire gĩ kĩritũ kana ũgĩcemania na maũndũ makũritũhĩire thukuru Maxwell ndakũhoya ũcoke mũciĩ ũririkane ona ũkiuma mũciĩ nĩ twahoire na gĩkũigĩrĩra moko na gĩkwendithĩria maũndũ mega Maxwell nĩ tũkwendete ririkana wĩna brother yaku Maxwell no kwa mwana ũcio wanyu nĩ agwĩciragia ona rĩngĩ akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo make nĩ ũndũ wa gũgwĩciria ona kũrĩa tũikaraga no andũ no manjũragia Maxwell kana nĩonekaga koguo andũ maragwĩciria meciria mega kuma kanitha-inĩ ũririkane no warutagĩra Ngai waku wĩra wĩ mwana yuthi Maxwell ndakũhoya ũcoke mũciĩ ona tũtigũkũria atĩ kwĩ mbeca ciathire igĩthiĩ ũguo mbeca iria wathomie nacio nĩ ndacokeirio ngĩtwara mwanake ũngĩ thukuru nakĩo nĩ ekũnjokeria koguo mbeca iria wathiĩ nacio itiorire nĩ twacioire tũgĩthiĩ tũkĩrĩhĩra mwana ũcio ũngĩ wanyu Maxwell coka mũciĩ Maxwell ndeto iria waheo nĩ mamu wanyu nĩ icio ecoka mũciĩ mũthee na ciugo nguhĩ ndũkĩre mwana oke amwe matirĩ maũndũ ma ciugo nyingĩ niĩ ũrĩa ngĩmwĩra nĩ araigua ndĩrenda ũmwarĩrie Maxwell ndakũhoya ũcoke mũciĩ tũtĩthiĩ twahĩtania
na ndĩrenda ũcoke nĩgetha kĩmwana kĩrĩa gĩ thukuru gĩtigecirie maũndũ maingĩ, na ndĩrakũhoya ũcoke mũciĩ tondũ rĩrĩa waumire mũciĩ ndiũĩ ndagwĩkire ngĩgũtwara thukuru ũgĩthoma ũkĩcoka ũkiuga ũkĩũrĩra kũu no lakini ndĩrakũhoya ũcoke mũciĩ. Alright, Maxwell, ũguo nĩguo kũhana na nĩwetwo nĩ aciari aku. Please coka mũciĩ Maxwell. Aciari aya nĩwe rigithathi rĩao atiguo? Mũthuri ũyũ arĩ wetagwo mwanake 97 ona mamu wanyu etagwo mũirĩtu, no rĩu nĩwe wamatuire ũguo mũthuri na mũtumia magĩtwo rĩu aciari nĩ tondũ waku, coka na mũciĩ. Na Ngai witũ arohutia ciana ici first borns atuĩke wa gũcigarũra tondũ he kĩndũ gĩtaroka kĩega, no Ngai nĩ aremwĩcia meciria mega na meciria ma thayũ, githĩ tiguo? Rĩu rĩ mũgũcoka henũ Ngai nĩngwenda na mbica ĩyo ya Maxwell ũguo hana Maxwell na nĩũronania warĩ o mwanake wareretwo wega. Aciari nĩ mehinyanagĩrĩria mũno. Mũthoni ĩkĩra mbica ĩno thĩinĩ wa Facebook nĩũcoke nĩũkũmanengera na mũthoni kama kawaida nĩngwenda ũgandĩke namba hau just in case, gĩtiguo? Rĩrĩa twĩkaga atĩ mũthoni sawa? Alright, na aciari acio nĩ magũcoka makiume na Ngai na nĩguo Ngai nĩegwĩka wega, mũthiĩ na thayũ na ndeto ciothe mũkwĩrwo Ngai agatũma mbeca nĩ ũndũ wa Maxwell mũtigatũme mũndũ ũrĩa ũkwenda kwaria na inyuĩ ndeto cia mũthemba ta ũcio, rĩu ũkorwo nĩ ithuĩ twĩ naguo mwatũmĩra mũgatũbwandĩra ndeto ĩyo na namba ciao, gĩtiguo? Alright, ũguo nĩguo kameme gayo ka mũingĩ na twahoya mũgĩe na thayũ na Ngai witũ aromwĩka wega. Rĩu we ũratũthikĩrĩria na nĩnjũĩ ũngĩkorwo wĩna ndeto yothe nĩngwenda ũndũmĩre thĩinĩ wa inbox ya Man Nyari original kana no ũnyandĩkĩre message kũhĩtũkĩra namba ĩyo wekĩrwo hau na nĩtũgũthiĩ oro wega. Rĩu gacibu citũ ciambire kũ? No ciarĩ kĩnyamũ-inĩ kĩu? Nĩ mũtumia ũcio arĩra atarĩ na gacibu na nĩ ũru mũno. Ngai nĩagũtũteithia. Ndacigĩrĩte kĩnyamũ-inĩ kĩu. Ũguo nĩguo. Ĩyo ya twitwi ĩno. Ndamĩkĩrĩte hau. Rĩu rĩ gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega. Ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ maũndũ nĩ mega. We rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, mbeca ici githĩ ti mbeca njega mũndũ ũgwĩtwo moyo wa upendo. We ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 atĩrĩku 30 akaunti-inĩ mwandĩke rĩtwa kameme maũndũ wĩkĩte ciringi 100, maũndũ maku maikare me tondo. Alex Jami Pishori Rice nĩ ndakuona nĩ ũrũgamĩire kũrĩa group moya groupani, asante sana. Haya nĩ ndagĩa na mwanake ũngĩ. Mwanake wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega mũno. Nĩ ũrokire o wega? Mbeca nĩ iragũkinyĩrĩire? Wĩkaga atĩa? Kũrĩma nĩ mahana biacara. Kũrĩma atĩa rĩu? Indo cia kĩmera. Rĩngĩ korwo indo ta marigũ ũguo. Rĩu rĩ wĩna mĩaka ta igana? Na mĩaka 27. Na rĩu ũteka ũguo ũtaruta ngobia nĩguo rĩu tũthiĩ oro wega nĩguo menye tũraria na kanyoni mũthemba ũũ. Rĩu ũraruga kũria nĩ mũndũ. Rĩu hamarĩtwo wĩtagwo? Hamarĩtwo wĩtagwo Fantas Mũcoki. Fantas Mũcoki. Fantas Mũcoki. Mũcoki. Alright.
umite kĩhiũ mwĩrĩ umĩte kĩhiũ mwĩrĩ Gatanga. mĩgũnda ĩno ĩragwo ya kĩhiũ mwĩrĩ nĩ ĩkoragwo kũ kana nĩkuo ĩkoragwo Nĩkuo ĩkoragwo. nĩguo thothaitĩ ĩyo yakoragwo. Okay, haya njiguaga ũhoro wa mĩgũnda ĩyo. Rĩu rĩ Fantas haya thĩinĩ wa studio cia Kameme FM twĩna mũndũ gwĩtwo Fantas Mũcoki na Fantas Mũcoki ena rũgano we o rũritũ. Rũgano rũrũ rwa Fantas nĩ rũgano we ngwenda ũthikĩrĩrie na nĩ njũĩ Ngai nĩagũcoka aheane njĩra. Na nĩkĩo kwĩraga we ũratũthikĩrĩria wathiĩ wacemania na mũndũ njĩra-inĩ koragwo tu wĩna ngoro njega kwĩ mũndũ o wothe tondũ andũ nĩ maragerera maũndũ. Fantas rĩu rĩ ta njĩra rĩu we nĩ kũrĩa waciarĩirwo? Nĩ ndĩ kũrĩa ndaciarĩirwo, njũĩ kũrĩa ndakũrĩire kuma na Ngai. Wakũrĩire kũ? Ndambire gũkũrĩra Delmonte. Macamba-inĩ? No itũũra rĩkuhanĩrĩirie na hau kĩhiũ mwĩrĩ. Baadaye rĩu kĩhiũ mwĩrĩ kĩngĩ na Ngai. Ta wanjĩra ũĩ kũrĩa wakũrĩire. Ta njĩra rũgano rwaku atĩ woimire kũ? Ta heana. Nĩ ũrĩa njũĩ ndaikaraga kũndũ kũngĩ na gũgĩkĩa kĩroko wega na ngĩthaka ũrĩa ndamenyerete. Coka ndaingĩra nyũmba kũnyua cai ndiamenyire ũrĩa nderigĩrwo. Ngĩigua ndekorire nguĩtwo nĩ andũ angĩ twĩ kũndũ bara-inĩ kũndũ gĩthaka-inĩ. Makĩndehe rĩu thabarĩ yarĩ ndaihu mũno nginya gũgĩtukana twaumire ngari ĩyo kwĩna nduma. Rĩu rĩ kũu wanyuaga cai kwarĩ kwao? Kũu niĩ nyonaga nĩkuo kwarĩ gwitũ tondũ nginya aciari rĩrĩa twaikaraga nao nĩ ndonaga nĩ tũhanaine na baba witũ. Mami witũ nĩ twacerangaga nake nginya kwĩ mĩimba tũgathiĩ mũthenya tũkanyua cai na indathi. Njĩra atĩrĩrĩ aciari acio mũikaraga nao acio ũroiga mũikaraga nao mbere rĩ no ũririkane marĩtwa mao? Ndingĩririkana tondũ ona rĩakwa ndiririkanaga tondũ thutha ũcio nĩ ndacokire gwĩkora na andũ haha ndathecirwo na karima kau gatihonaga ũrĩa nyonaga ta ndathecirwo ndawa ya ĩgĩtũma hakiri ciakwa ciriganĩrwo maũndũ. Gate karima? Agĩtũma ndiganĩrwo maũndũ mothe. Rĩu ndekorire itekũririkana kaũndũ karĩa ndirikanaga no kanini mũno. Ũririkanaga karĩkũ? Na kau no gatũteithie mũno. Ndirikanaga rũcinĩ rũu nĩ ndonete mũirĩtu twaikaraga nake kũu arĩ mũnini kũngĩra na ngĩmwĩta ngĩmwĩra Njeri kuja tucheze. Akĩrega agĩcoka nyũmba rĩu hau naho nĩho na ndaumire harĩa ndathakagĩra itinga-inĩ. Mwaikaraga nyũmba ĩmwe? Koguo nĩ ta wanyu? Niĩ ndonaga karĩ. Koguo nĩ ta sister kũringana na kĩu no kĩo tũririkanaga Njeri. Okay. No Fantas Mũcoki rĩu tirĩo rĩarĩ rĩtwa rĩaku? Rĩu warĩgwĩrĩire kũ? Woka na gũkũ? Ndaheo rĩu ndonio baba ũngĩ nĩguo rĩu ndacokire gwĩkora rĩu ndĩna rĩtwa rĩu. Na ndeto ĩyo wanamĩũria tondũ nĩ waneneire? Ndambire kũmĩũria ndĩrĩ o mwana. Woragia atĩa? Ndĩ class 3 nĩ ndirikanaga ndorĩtie mami ũcio kũrĩa niĩ ndaikaraga kũrĩa kwarĩ na gĩtinga kũrĩa ndathakagĩra na gĩtinga kwarĩ kũ akĩhenia maboro
harĩa ndacokire rĩu kũneneha ngĩthiĩ kũu Magoroni ngĩona mũtitũ. Maboroni kũ? Nĩ ikamba-inĩ kana? Magoroni nĩ ikamba-inĩ. No hĩndĩ ĩyo rĩu nyonaga tarĩ o rĩtwa anjĩraga tondũ gwĩ cousin ciao ciaikaraga na kũu. No rĩtwa anjĩraga nĩguo ahenie twarĩ gũcera. Rĩu rĩ, andũ aya koguo mami ũyũ nĩ wamũririe. Baba ũcio nĩ wamũririe. Ndamũrĩtie ro rĩu rĩrĩa mũnene. Na ndamũria athire gwĩ thigari ndiũĩ kana nĩ kũmarĩha amarĩhire. Akĩhũrĩra kũu, akĩnjoha na bengo, akĩhũra nginya maruti maya ma nguo. Weragwo ũragũrwo nĩkĩ? Atigire indo kũu, mũciĩ tondũ nĩ agĩthamire na akĩgĩa mũtumia ũngĩ. Atiga indo kũu, niĩ ngĩona indo ici cirandeithia nacio, ndanyitwo nĩ gathĩna. Ũkendia? Kĩarĩ o gĩkabati kĩmwe na gĩtĩ kĩmwe. Niĩ ngĩendia. Mbara ĩgĩũka? Rĩu ngĩona tarĩ kũnjeta tondũ athire. Koguo mbara wahũragwo nĩ ũndũ wa kwendia gĩtĩ, ti atĩ nĩ tondũ nĩ woria? No nĩ tondũ wa kũũria. Rĩu agacoka rĩu akanyitithania na kaũndũ kau. Alright. Gũkũ nĩgwo kameme kayũ ka mũingĩ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Fantas Mũcoki na rũgano rwake ũguo nĩguo araheana na tũgũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria. Na rĩu mami ũcio aciari acio meho rĩu? Meho, no mami ũcio aikaraga gũkũ Nairobi. Nake baba ũcio nĩ agĩire mũtumia ũngĩ. Ũyũ ũgĩtigwo kũ? Makĩndiga rĩu kũrĩa twathamĩire thutha ũcio. Kũu nĩ mũgũnda wao kana? Nĩ handũ tũragũrire rĩu thutha wa crisis gũthira kĩhiũ mwĩrĩ gũgĩtuĩkĩkana andũ magaĩrwo handũ hao. O mũkĩgĩa kũu. Alright. Rĩu rĩ, nĩ marĩ ciana ingĩ? Nĩ mũrĩ ciana ingĩ? Ngũrũ kana nini gũkĩra? Ngũrũ na nini, no icio ngũrũ cigũkũ Nairobi na mamu wao. Na rĩu rĩ, nyambe ngũrie kĩũria rĩ, we ũgĩciria na meciria maku rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akue na ena ciana? Niĩ ngĩciria na meciria makwa menda either metie mbeca gwitũ kana manyendie kana okorwo ti ũguo mandue ngombo yao. We hau hakwendio rĩ, wanagerio? Ndanagerio kwendio. Ndanagerio kwendio na thutha ũcio mũtheri nĩ macokire kũiya mwana wa neighbor hau. Makĩiya mwana wa neighbor ngĩonaga nginya ngĩgĩa ũmĩrĩru. Agĩtwarwo kũ? Ndaiguire mũndũ ũcio wandehire thutha wa mwana ũcio kũra ambire kwaga wiki igĩrĩ, acoka ndaiguire akiuga atĩ ararĩ na ũkomero. Mwana nĩ onekire? Na ndarĩ oneka nginya. We nĩ werire neighbor? Ndiĩ ndamwĩra nĩ njũĩ mwana wake kũrĩa athire, no ndamwĩrire niĩ nĩ kũiya ndaiyirwo gwitũ. Gĩũkaĩ. Ndiũkawe nĩ ũrathikĩrĩria ndeto ĩno we wĩ harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ya mwanake wĩ haha. Na ndeto ici harĩa ciakinya no cioe mwerekera ũngĩ. Na ndeto ici kana ũhoro ũyũ ti mũrũgamo wa kameme kayũ ka mũingĩ na Media Max. Ndeto ici iroima kuma gwĩ kanua-inĩ ka Fantas Mũcoki. Na ndeto ici nĩcio arakĩheana agagĩtarĩria akoiga. Na rĩu ningĩ nĩ aheana ndeto ĩngĩ ya mwana ũngĩ ũrĩa gwathire. Rĩu rĩ, nĩ wageretie kwendio? Kũ? Nĩguo woiga nĩ wageretie kwendio? Nĩ kwageretie kwendio? Manjoya ũguo mambire kũndwara Gatũndũ kũrĩa rĩu sister ũyũ yake ahikĩte. Alright. Na mũthuri wake arutaga wĩra Nairobi. Rĩu kũu nĩkuo ndonire mũndũ oka kũngũra. Makĩrũgama hau marĩ erĩ. Ndathi mwena ũcio wa sister ĩyo yake. Nĩguo ndoirwo nĩ rĩu mamu ũcio. Tahorera ũguo. Aya, we nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie harĩa ũrĩ kwamũkĩra imotore na ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number itũ nĩ 303080. M-Pesa paybill number itũ nĩ 303080.
account name andĩkarĩtwo kameme maũndũ maku maikare me chonjo. Paybill number nĩ 30 30 80 30 30 80. Account name wandĩkarĩtwo kameme maũndũ maku maikare me chonjo. Nĩ amu andũ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ing'otore ici nini, no rĩu draw ya nene nĩ gũkeroka. Reke ngũcokerere namba nĩguo wĩbange, tondũ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra gerera yaku noguo maũndũ maku marathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria. Ndĩrenda gũkũhe namba nĩyo 30 30 80. Account name kameme, rũgwĩtwo Ephantus Mũcoki. Rĩu atĩ rĩu ũgĩcoka rĩu he andũ mokĩte mokĩte rĩu nginya ndiũĩ mami ũcio rĩu atĩ na mami witũ magĩũka marĩ erĩ rĩu makĩndekia tondũ ndarĩ mwana kwarĩ ũtukũ ndathi mwena ũcio wa sister ya mũthuri ũcio ngĩarwo nĩ mami ũrĩ akĩndwara rĩu kwĩ mũthuri ũcio mũthuri ũrĩkũ ũcio rĩu oigaga nĩ kĩbaba ũcio rĩu ugaga nĩ babanyu koguo ĩyo nĩ mbere rĩu nĩ mbere biũ. Na wamenyire nĩ kwendio na kĩkaheo waiguire makĩgweta ũhoro wĩgiĩ mbia? Nĩiguire makĩgweta no mũndũ ũcio ndamuonera hau ndamuonire rĩu rĩa mbere na rĩa mũico ndĩmuonire. Mũndũ ũcio ũrĩkũ? Ũcio rĩu wokĩte kũngũra kũu na rĩu nake rĩu wanjoire nĩwe wathire kuga na mami na kwaremire nakĩ? Nyonaga rĩngĩ augire ndahota gũthiĩ nake thiĩ ndĩmũgie tondũ nona ndinamũcagũra handũ. Alright, nĩ ndanyita. Mũrĩa naithĩra nĩ ndona ndeto ciaku ũrĩa wandĩka na nĩ mantagu it's a concern. Maroria mwanake ũcio ndekuona ũru nĩ ũndũ wa kumbũra thiri ici. Alright, gũtirĩ mũndũ ũtunyanaga muoyo no Ngai endire, na Ngai akorwo nĩguo kũrĩ Ngai no akũmũmenyerera no akũmũmenyereire. Haya rĩu wendaga kũmenya andũ anyu? Nyendaga gũcemania na aciari akwa. Ndĩrenda gũkũhe kanya kĩndũ ndagĩka igĩrĩ waranĩrie nao akorwo ũĩ biũ biũ nĩ harĩa aciari angĩ ũmere we gũciarwo ndũrĩ birth certificate? Birth certificate ndirĩ no yatũmire marĩe kũnginya form 4 tondũ nĩmonire megũikia na matu. Na rĩu we rĩ wĩna 27 years wamenya na kĩ wĩna 27 years? No kũkesi. Alright, niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwĩka akorwo ũhoro ũcio ũraria ngũkũguide ũrĩa ũkũgweta we wĩtagwo Ephantus Mũcoki na tiguo wagĩtagwo na nĩ moranirwo na aciari aku na ũnjĩraga nĩ tagwo imĩte Mombatha. Ndaumĩte Mombatha tondũ nĩ kũndũ kwarĩ na thũku then ndamenyaga o Gĩthweri tu. Nĩ kũguo agĩkorwo he mũciari nake wagĩteire mwana ũcio mwana wa kahĩĩ no akĩaranĩrie na ithuĩ. Haya we mwene ing'otore nĩwe ndĩrenda kwarĩria tondũ ing'otore rĩu haha nĩ kũhĩa irahĩa na nĩwe cietereire. Ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 80. Account name kameme, amount ĩkĩraigana rĩmwe. Message ĩyo ũracokerio ũgũcokerio message ĩhana ta wandĩkĩtwo vuvuzela na rĩrĩa tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe twĩ hamwe na inyuĩ ha lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 30 30 80. Account name andĩka kameme, amount ĩkĩraigana rĩmwe ya gũkorwo we nĩwe ũgũkorwo ũgĩcagũrwo thĩinĩ wa draw. Alright, na message ĩroka vuvuzela nĩweka ũguo na wĩre Ngai we Ngai nĩwe niĩ ndĩrenda ona ndĩrenda gwĩka ona na mbeca ici. Alright, kazi kwako. Paybill number 30 30 80. Account name kameme mũrũ with Ephantus ndĩrenda rĩu warĩria aciari
Mari na githweri. Woyo githweri. Haya mali ya githweri. Kwanza kabisa ningependa kuwasalimia sana wazazi wangu na popote mlipo. Miaka mingi sijawaona, nilikuwa nikitamani kuwaona. Leo hii niko hapa kwa Kameme, ndio usaidizi. Kama unasikia hii sauti, nawaomba mconnect na Man Nyari. Connect na mahali niko nateseka sana. Asante. Alright, leo fantastic. Leo wewe ikaraga ugoreriki. Na aciarie ayari ciana cia cikaraga. No igirete ikaraga nacio hĩndĩ ĩyo. Area kana muci nyũmba ĩmwe. Muci ũmwe, no ti nyũmba ĩmwe. Nĩ hakoragwo na discrimination. Na ncio kũrũ mũno tondũ nginya rwara rũrũ no mathikire nĩ ũndũ wa kũmakia mapenda kũhingĩra nja. Nĩ hakoragwo na ngucanio tondũ nginya mũthuri ũcio mwenyewe nĩ anjĩraga ndigacokere kũu. Na akanjĩra nĩ ekũndatha na mũtwe. No rĩu niĩ njikaraga ũguo Kĩmangoto. Kĩmangoto. Nĩ Kĩmangoto nĩ kuuga atĩa mũthoni? Alright. Niĩ nĩ ndigagwo kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ oe mwana na mwana nĩ wa kĩmwe wa mũtunyũkithia family na rĩu watũma ateceke. Niĩ maũndũ maya nĩ mandakaragia na ngaigua hinyĩrĩrĩkĩire ngoro. Na angĩkorwo we nĩ wateire mwana mahinda-inĩ macio 27 years ago. Kĩndũ 1998. 1998 oro ũguo. Na mwanake wĩ gũkũ no tũkĩmwĩtire Fantas no gwĩciria atĩ akiuga gũtigwa gĩtagwo no nyende mũnjarĩrie tũkĩmenya nĩ atĩa angĩkorwo rĩngĩ nĩ mwateire mwana ũguo nĩguo gũkĩhana na Ngai akĩrĩ mwega ndũkĩrĩ wakĩhũrwo mũgui no wahikanirie no nĩ ahũrire matũ makĩigua mbara ya matũ aheirwo cuma nĩ thigari icio akĩngũtha nayo gũkũ na gũkũ. Igithie kuu kĩhiũ mwĩrĩ no heo iboti ĩyo wega. Andũ a itũũra no mahe ũhoro ũcio. Nĩ njĩrĩte thigari ona cikondanamwĩra. Ũguo ũhoro ũcio ũraria nĩ wama. Right, mwanake ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nake nginya ĩgakinya hĩndĩ nĩ ngwenda onake oke rĩu eyarie thĩinĩ wa Njanjo. Rũgano rũritũ. Alright. Rĩu mũndũ gwĩtwo Fantas we nĩ rĩu ũrĩa tũgwĩka maũndũ tũgũbanga rĩu na arĩa marĩte kwenda kũgweterera o haha na nĩguo tũkĩone kana nĩ ũgagĩteithĩka na njĩra ya gũkĩona aciari acio ũragĩetha. Githĩ tiguo? Ũyũ nĩwe Fantas. Fantas rĩu pole ndina gacibũ citũ thiĩ kũrĩa cithiĩte. Alright. Na nĩ njũĩ Ngai no agĩteithia Fantas ũkĩone aciari acio ũkiugaga aciari aku haswa. Wa kuguo tũrĩtwo tũngĩtio mbara. Acio angĩ nĩ marutaga wĩra ta ũcio. Njokere rĩngĩ angĩkorwo mĩaka ĩyo ya 98 97 nĩ wateire mwana wa kahĩĩ mwena either mwena wa Mombasa kana mũndũ wateire mwana wa kahĩĩ nĩ gũcemania na aciari acio nĩguo twambe tũthũrime maũndũ macio na kumanagia na hau tũrĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ tũrega gũkorwo mwaura twĩna ndeto ya mũthemba ta ũcio na tũkĩgĩa na kĩgomano kĩa aciari aingĩ mũno matete ciana no tũgĩthiĩ oro ũguo na Ngai nĩacokire agĩteithia mũciari ũrĩa warĩ mwene mwana ũcio mũirĩtu wĩho na warĩ mũirĩtu warĩ nginya na mwana na magĩcoka na aciari ake na nĩ ndũraga njĩragwo nĩ tũgathiĩ kũrĩa mbũri kũrĩa Cynic
tondu mwene cynic ni anko wa mwana ucio na no ni ndamuri ndigakira ndi wiki tugoka na bari yothe ya kameme na ni ndio no nake no tukakio andu ao. All right, the fantas tugucoka na haria niguo katwari hanini yara gutigira mora wa kwa thome mohoro. Wewe natuthikiriria ndenda tu tutegere ihoya mwena uyu tegere ihoya mwanake uyu na ivita ta team Njanjo. No kuririkania ati we nawe mwene ingotore niwe ireta ndenda o tu ugerie kuingira thiini wa M-Pesa paybill number 3038 account name wandike ritwa Kameme amount wikire igana rimwe maundu maku maikare makiri chonjo 3038